Hutia bururi o hutia Mugikuyu. Gwathi atia guku andu a nyumba twambia kwara raini tuheo. Twaganiki. You know, na ni haha tu sege ndagire kwa salary. Oguo tuma haha thutha tukoiga ati ni ithu twaheanaga. Na ni uyi ona kwaragia ng'aragu gutire gwakinya ng'aragu ya kumia andu bara tondu neighbor iko ni agethete mbembe ni aka you know wa muhakana kiragirio ni ati gutingirarirwo tondu uyu ndakuhandite no rutha icire ni a whole, it is like a whole village na tugathi tukaho ino ni ha bururi uhuteirio kucege maina no na bururi wa Kenya ako ni andu he andu maugaga Ngai amaheire bururi muthaka bururi wa iria na uki ni bururi wa Kenya bururi wa Kenya maina gutire kundu gathi nginya kuria komu biu kuria Turkana na kuria Marsabit na Isiolo na Garissa wage njui itahuaga permanent rivers tawathi Turkana ni urakora Takwel River ingirigit kuguothe wathi na uko Isiolo ni urakora Wasonyiro marui manene wathi na uko Garissa Tana River na K shigerete kumaina arafu kuria kungi kuraga after 3 months nebura after 3 months nebura maina ugacoka wakorwo no utongoria maina ati andu mbia megutura moya mbia cia muingi magathie kugura manyumba Australia magathie kugura manyumba Dubai bategwicia horo wa bururi gibakio kana gibakiriro ire bururi wa Kenya ri nyo ire kindu gitagwo Vision 2030 maina Vision 2030 yari atiri ati tugikinya 2030 bururi wa Kenya ukorwo wi middle income earners tondu twina capability maina ithu tubati ukorwo tukigura mucere nja twina mwea kundu ukoragwo mucere twina Thiba damu na Uhuru arakire twina Hero twina kundu kuingi muno tubati ukorwo tukigura mucere nja maina no tugura Pakistan andu matari na climate ira Ngai akire atia Ngai atuhete maina twakorwo ni utongoria twagire mutongoria wina tha na andu na angienda gucenjia bururi maina ngwiraga atiriri ungithoma mabuku uthome horo wa bururi wa China uthome horo wa Singapore China Mao Zedong uria woire kiria uthamaki kuria bururi wa China ri ameririo hindio 70% ya China mari nokia mari andu athini matangihotire nginya kwihe irio 30% nio mahotaga kwihe irio China yari thinu muno akimera kiria gwika ni kindu itakamuhe ni political rights nona political rights ciwonaga ithu twinacio street tukiga Ruto must go Kasongo must go akwicio ndikumuhe no rights citagwo economical social rights icio ni ngumuhe ati hatire mundu kararira hatire mundu gatora mona thibitari age dawa hatire mundu ukaga wira na go make sure kila mundu ni ehota China thaici maina ni guthie China ni uhutho muno ni guthie na nyume no mu China kuma China ikoragwo hinya muno raini kota ithatu cia mu China kuma China tondu ragio wathie ku wathi gwika atia niki wagira niki no matikona political rights no na magakena tondu nduri na political rights no icingi ciothe akoni mawira mwina mo ciana cie thibitari macuku mwina mo technology mwina mo muikarata mwi matuini no anyita gwikona mundu ungikura thina akiurifarifaga the same thing happened with Singapore ukigwa makio Kenya taru ruta akigira giteini ri twahira tukihongano haha uria ga make sure Kenya ni atuika take na Singapore maina he mutongoria ungiuka taru ucio raigwa makio aringi agamata matiangi akorwo dictator no dictator uroreirie bururi maundu-ini mega na kuninokia ati dictator okakauga ndauga u governor wa Garissa bia cia mwaka uyu iria turakuhe 30% ithu national government tukuongerera 70% we 30% uku make sure ni twaka dam kuria Garissa icio ingi mwaka ucio ungi ni gwikira faifo na ni dictator kweheria thina no ndu ikorwo dictator auga ni tugwaka bara ugacoka wauma hau tondu wa miario iri ugathie kwa bishop gwite tugwaka bara andu maigwa cireho gwakwa ciothe that is the kind of the president we have wa miario iri akuga go make sure andu magia na nyumba no mwena uyu ungi andu othe hete nyumba ni cartel ciaku ciothe na ti nyumba ni waja mwenda wika atia ni waja muraia mwika maundu maya mangi ma maheni anyita we can have a real person who want to change the nation tondu gucenjia ningi bururi ri ndugicenjia bururi woka twera andu iri uri tukona irrigation wathi handu andu makauga tutikwenda mukona irrigation haha hithu twina rights acha we president ni uguthwoni andu sense umere haha tukorwo na kindu gitagwo ngara na kuraru taru huru ni ajitie ngara na kuraru eka nyingi muno sabotage ni andu
aria mathia tender tondu ofisi ya thirikari thiko ici kira itatu mabũrũri othene nĩ deals maina wĩkũingĩra ofici thaa ici na ka briefcase horo nĩ deals nĩ deal kwĩroka wathondeka mbeca atia turarĩ atia ũngĩthondeka mbia atia tũrukira mũndũ gũthondeka mbia atia hau heagwo 30%. Alafu wewe ukira 30% ri kire utaramenya ri na aria mathite gwetha ndirio mararia 30 wanyina aria makaruta ground ri mararia 30 wakora hatire ndiri ekika tondu Nairobi no kikora marima ma mothe be guku ri na he county rotagwo mbia nyingĩ ta Nairobi thiro isambu roundabout wona irima riho tiga riu hau thi ha Nairobi Moi primary o hau Moi primary ukore irima riu riho no guthondeka karima ta kau tondu issue ni turaria mbia atia tukaga mutongoria Maina ungikua bururi auge nie ni ngwenda ugacenjia bururi tora gibaki nona gibaki tigokire kugio ni Raila referendum ya 205 I'm telling you gibaki atangiagirwo gibaki akiuma 2013 Maina bururi ungiari different sege tugicoka thutha hanini tondu riu turari horo gie generations iri ikoretwo ku thini wa utongoria no ari horo igie Moi na Moi ni akiumire na agigithie na akihuruka riu ndagitura gukora uhuruka horo no sege ni nyumu no utongoria thaa ici andu aingi anini nio mehokeirwo riu leadership ya nginya thini wa iturwa cio utongoria ni urakora tita tene kuri ona mbeu njithi ingi muno makiria ona tugikiuga ni from age ya 40 gucoka nathi quite a number macaguritwo turari mwane gucenjia niki kana president is everything president no maundu mothe Maina kwiragwo yathua ndongoria ici ngitikayagira no mi nginya mbunge mena hinya wa guthondeka mawatho Maina yathua ndongoria itikinyagira nyeki nikio ndera andu itungamira ti president Mugikuyu ti president Mukabira no ti president cousin kana andu mafati mamenya a very good president mutongoria mwega wa bururi mutongoria mwega wa bururi energy heri kitagwo energy Maina guku no mukorwo na manager general manager no energy yake ni njuru Maina nginya ugiukira we gukawira ukaigwa nduri na moral ona ikara haha we uraruta tu o urute no hota ukorwo na manager energy yake he kindu gitagwo positive energy ati ona uria aramwariria na aramwira vision haria muroretie ni haria Maina mutu ikora manager haha iguru aramwira riu company yo turende korwo Media Max turende korwo international company na ndio arakwira uguo ri agutinitie mbia ciothe we inuka na maciringi icio ni atirire Maina gutuma company no korwo international atia no anyinda tondu iyo niyo ndongoria ingithua ndongoria ici ngiona mwingira matigikira nyeki president athurwo ni wo determinagi bururi wa Kenya ri gukoragwo na 3 arms of government kiwatho ni gukoragwo na kindu gitagwo executive ni gukoragwo na kindu gitagwo legislature na ni kindu gitagwo judiciary wanyina katiba-inĩ ri monanagia executive na judiciary na legislature ni imwe ni ciganaine mahinya ati there are 3 arms of government they are independent but it's not true executive yo determinagi niyo yugaga uria judiciary guikara no uria legislature guikara todo executive ri they have the power they have something we call the residual powers ni kuga atiriri mahinya maria judiciary yo ri na legislature yo ri mahinya macio mangi mothe matigaraga ri ni ma executive anyita ndikona ati ma ni mobatie gwika macio mangi mothe matigara ni ma executive imenyo ria gwika namo riu mahinya macio niyo yugaga ona korwo bia cia judiciary cietugagirio parliament ri ni executive imekaga sure tondu ina budget nene muno itarutagira wira no mahote kugura parliamentarians mauge horo wa judiciary tinia ibia tondu judiciary ndenda kuigura tureka atia ndenda kuigura turaigwa Maina turai nginya na majaji Justice Mugambi ukaigua jaji security yake yako withdrawn tondu ndanaruta judgment kuringana uria state weka atia state ekwendaga no ni to judiciary is dependent wakora riu mutongoria afuruto no head of executive ri he is overshadowing the legislature and the executive wakora and the judiciary wakora ginya parliament itself igikia maruto ratwa mahitukagia maundu ma ndani na maundu mangiri wakora ni kuiro marero they are being given instruction directly from the executive na mero ningi makajeri magoka ningi state house the president ugani akaja na makahura ruhi igakwira atiriri abunge aya ri tio marathiite uhoro wake tio marathiite kwariririo uhoro wa ndani ni kwiro mareragwo thimwekeo bills nyingi ciumaga na executive president no rehaga bills to no mutongoria wa bururi no enda kumenya bururi kuria guthi agacitwara parliament through majority leader na majority leader bill igathi go discuss o parliament kuo mugikona mutongoria muru ahota kurehe bills njuru
cia bururi ukirehe bills ati ni tukwendia indo ta maparastatus Kenya Pipeline ukwendia Maina ri Kenya Power KenGen ri Kenya Ports Authority Maina mugendia Kenya Pipeline na Kenya Ports Authority Maina ri those are strategic parastatus of a nation mundu ina Kenya Pipeline uge rucio gutire maguta mugikate mwahorio utiahora na ni muhe president aikarite thia konia kura na tuthiu turamenya ti kwendia rendia no uragura he's the one buying niwe uragura ndukahenio ni mundu na kuria nja ona Moi mwenyewe ndagiakinyire hau indo ta Kenya Pipeline na Kenya Ports Authority na KenGen even Kenya Seed Maina urendia kuri enywe murita Maina gikiria murahanda urendi indo cianyu irio cia nda ati riu no wenderie mundu no amurehagire chemical iria ciothe muhandage mwenda gukua ni GMO mukue you are selling Kenya Seed na ni ya thirikari fatie kuga mbeu niyo njega niyo ekuraga kundu ta Nandi niyo ekuraga kundu ta Murang'a ndwendi indo ici ngirutige na indo ta strategic things of ukahana ta thirikari enyitite honge ringi migwate kana yes ikanyita icio the migwate the judiciary the whatever no igure ginya Justice Renaora akiuga riria impeachment ya Gachagua yekagwo mitambo ya judiciary ya online it collapsed no guthira no kwa yagwire ucio ni Supreme Court judge Renaora kuo ndarauga uguo tamatu ithu turoka kuga ati niguo tumenererie ucio arauga ati riria wali na impeachment ya Gachagua riria gwathia gufairwo cases mitambo ya judiciary ni kuka atia ni ya collapse agakwira riu ri he's the alpha he want to be an alpha and omega of this nation, but we have a new constitution. Yes. But also with the new constitution, Shega Majuis, we are still complaining. Na ndaigo wajira atire ni kuri president na besha nyingi muno makiria no agure ginya members of parliament. You know ne guthura tuthuraga maybe kana in our leadership niki ni besha kana ni hakiri ni tondu kwa uko ni tuthuraga andu aharu ni tondu taru Shega we na ngiri emwe ri ndinge ko divert ndina ni ndo ngiri emwe kana ngiri igire Maina ke ngwire as much as ni turauma gwa atongoria reke rutwarie manandu atongoria makoragwo megicicio kia jamii gitagwo gicio kia jamii gicio gitu gicio kia andu arĩa represent he your sister station ndirari turagia na mundu ari deputy governor wa kuria Wajia ndamuria ureciria ukarugama ringi anjira niĩ gwitũ ndingĩrugama yes ndamwĩra kwanyu akĩrĩ kuo nyiwe woria mũkũrĩte gũkũra tũrakiona nginya ICD majumba ma Murang'a Nairobi mugurite hakuo yothe agura wehe niyo na kaba igiumite Murang'a kura hathire korugo taraura ndamuria riki anjira kwanyu ri gwito North Eastern ri governor niguo thurwo billion ukorwo wigite kando ne billion ici igire billion igire utari na billion guthi mbere North Eastern na nduti aingi tondu gutire ku mundu oyaga hongo ya less than 10,000 ati mundu rathi kumuna 10,000 akora mia pana taka hiyo ya ongeza ukaruta ngiri 50 yo ni hongo rane mundu ngiburi atiriri riu ungiruta mbia ciothe wingire ri ukaruta mbia ciaku gacokia atia akijira ku tutirutaga wira akuna kuona barahuti akaga ona thibitari nikio raigua andu makinegena atiriri ati North Eastern no mbia ciraitirwo na wathie kuu gutiri undu urekika maisha maru batireka atia matiracejia akijira ni ndaingira hau ni kwamba kuhang'ania ya gucokia bilioni ciakwa ici bilioni igiri akoni MP akoni MP utai na milioni 100 hathi kindu urona ni kugura no anyinda riu kona atiri mundu ucio ahuthira bilioni 2 akingira ni abecokia ki bia ciake wakora nginya utongoria guku gwitu ri hey ndutongoria tahuthagirwo bia utongoria wanjia kuhuthirwo bia no kuma 2013 hau ni horu campaign cia bia ciambiriria bururi wa Kenya to ni ngurikana nginya hindi ya Gibaki to ndakirio munini andu matiahuthagira bia uguo ati utongoria nona utongoria wa bia utongoria wa kugura andu ati akondu gucina jeshi kini we hatire kindu ungiona mundu ta mathakarua ati kurugama nginya Kirinyaga governor adangiona to ndari na bia athire kwira andu ati my support is is natural how erero cina andu kini riu niguo ndakwira atiri andu magwicunga hau ati gukorwo ati ni ndathi witu Naikuru ngetha gite gia Senate okuga andu makwira atiri akondu gutine kindu fulani riu ndathire kurwira andu meta kwa Njoro Njoro he andu magitwo muno ni pollution ndauma Njoro ngihurwo thimu ni mundu akinjira atiriri we uroka kugia gitonga giki kia Njoro na gitonga kiu nikio kiheaga andu mararugama ki mararugama bia ya mundu 5,500 Amerika atia
mararo we ukaheo no gugu we tigana nake enda guporutira andu benda kura maitho more we ri we tigana andu acio we ni gukuheo 200,000 maya 500 weke campaign uguo niguo twatwikire twikoro maisha ma andu na mutoro wa mundu Kenya ri it's transactional ni bia ati ndathi gwitu akondie na bia we ndukona gite akoni nomination icio akorwo atwara milioni 5 milioni 10 we ndukona ki ndukona gite uto niguo waingira hau ri we ni we gite giki ni kugura wekire atia nomination ni kugura agurire andu mabanga line ma gwitia bia mundu ucio agicoka akuhire thimo kwire woi ni ciana thibitari gutire dawa ri uno riga mundu ucio ni negene ni kora uraririkana mahia mari uturacokia urarigo oigua ta ungimwe ndakwira otinie ndia kuna ile bia ndia muna ile girigiri nige macoka muje gutire dawa icio ndamuna ithi mugure aspirin kana mwenje miri ya miti mukiria no anyina kwoguo ri as much as turamena leaders aitu ithu twigicio ni ithu tumakinyitie hau tondu maina mungithi mucagure mundu mume utina gucagura na bia ndonoka na bia ithu ni twagucagura thi weke uria ugwika ona ni uri kinya handu aikarwo karigu atiri andu hatikiru ndamanaire no anyita ugaconoka ni uri thio nawe ugecoka ona ko thio thi tondu aya ngini matakiri thoni mundu no ngicagura hatari kindu na age guconoka no ni uthia ukaigwa mundu ucio akinya handu ugatiriri ai he andu methoni makauga atiri andu amahaire gite tu ta gibakiri gitu minginya aruta wira ucio ri gibaki aheirwo gite ni andu wheelchair ini ona ndigucie ne hakanire muthuri ucio ona ndahakanire ona ndekage ginya campaign gibaki ari wheelchair ini ona ndekire ginya campaign ngwiciria ni undu wa wendo ucio ni ria andu maumira kuga gibaki na maisha macenjeri gibaki nake akioya undu ucio acenjeria andu muturire no ri wakinya handu ta thaa ici ati wenda kunjira Ruto angicoka he maendeleo angika agikorwo Mount Kenya murahuthira almost 100 million wiki na empowerment bia icio cirauma ku by the way kwina mbeca we milioni igana wiki na empowerment mucoke munjire agicoka ati ni akamwakira faraki agicoka ni undu wa mathire nginya moria tumirite bia akimuthaithaga mukamina na kigokora ni mugacokia milioni igana rimwe oya wiki ona tiga riu mugacokia na nginya interest tondu to kuu ena ingina gukurwo na Farouk makiariria nduru ena ingina gukurwo North Eastern kila handu kwena tuki empowerment turekwo na icio umenye icio ndio ciraheo andu kuo bia cia mobilization bira iraheo niguo mathime empowerment kuo turai horo rigi tukiuga wiki milioni igana iria ciraheo andu ri rigi turai horo wa milioni ringi 400 kana 5 budget ko eyo ri kiki no ucio no muhiano wa uria hindi ya campaign mundu makoma mahana yes na ngwiciria tucokete campaign kana niki kirathi na mbere Kenya agitwikire campaign kiria season ona utagiti kutakiri hindi Kenya tutuga atini twatiga campaign thaici ni gukorwo maga tucokete thaici ni gukorwo kuhoreire kwa gukorwo kuhoreire muno tondu ici na niguo kuguragia uria ura understand thirikari no tondu riu ri mungethaniro wanyitani na thirikari na ndaiguire mundu gwitwa anga akiuga riu twi thirikari-ini tutikuma maundu na mathuka extrajudicial killing cia na mbere tuguci address twi thiini wa thirikari tutirauma on the other hand ugakora andu aria mari thirikari-ini thiini aria mogaga rori-ini yeru nio riu me mwena wa opposition no thirikari ni hana atia uzi mundu menya thirikari hana atia maina tondu wa riri ndigo kwa ni broad based ka ni brand based maina 2026 ni andu makauma thirikari-ini na 2026 riu ni andu makauma thirikari-ini proper thaici mundu wothe rauga ithu twi thirikari-ini ena gatendete ire kahie kana hena mbia arakinyira ciiki atia ciume aya angi uguthwiwa mundu ni akira tondũ ũraigua nginya Mwacukuri akiuga ni enda gũtuĩka kĩrĩa secretary general wa Jubilee no cio ni advisor wao wa president anyita andũ othe megũrũ menja haha nĩ mũhĩa mũndũ nĩguo ta mũndũ orotha mwaki agĩetagĩra kĩrĩa areka ate aume na kĩrĩa meretie tondũ haha maũndũ maya mathirire tene ũngĩwa president akiuga niĩ ndikaneana rũhiũ yani already nĩwetĩkĩra nĩwĩinũkĩte ona kenetĩkĩte nĩinũkĩte na indo aroha ati rorogio uguo ni tondu ariri ati angaruga andu aria mekuo aria mangi muruta ri they don't have any plan koguo no matingithurwo arera uriu arera andu acio au Kenyans aria moida kuona plan ona ki riu andu otari kana ni angi matari you know aya ngiramoria ki ndutige nao aya ngiona mundu ngua plan yakwa ni gukuruta weri ndutige akirio plan yake we tondu ni waheirwo bururi-ini ya Kenya ri na ukimera wina plan ya guthondeka mawira ma andu ri mathibitari ri macukuru ri cukuru bia ni guthira irathi capitation uria cukuru arimu bia cia igeranio ri wina plan ri andu marora plan makamiaga kabono ngi na kaundu kanini maina ureka
ukera atiri gaka ndanjirie githomo no agithomo uria ndathondeka no na thibitari riu ndathondeka no na maundu ma ciana nitwanjia guthondeka mawira riu ino ri ino ni sample uria tureka kuo maundu no mareka atia no riu andu metha plan yaku mageka atia makamiaga no wanyita ku kabongira atwira ni njikitio aria mekite atia andu mauga uthiri we tiga utindo kimya kana mena plan kana matiri we abothie we thesha yes uri uguka ri nitukumenya plan ira yako ki iri aroka nayo no we yaku nituonete na tukamenya hatiri ki hatiri plan na ndukora tari opposition iragagia thirikari na geri opposition ndi ndirarigwa ndirari opposition iriko tondu andu tene makiorera Odinga niwe opposition no thaici no athio mo thirikari no darling riu ri Gachagua gitinda akiaria tu Gachagua ni araria ona Gachagua tano kari kurai na agency in fact otigari opposition he hindi Gachagua arari thirikari ni deputy president he hindi Raila arakirite opposition akiraki Kenyans nio marokirire Gen Z maruga ni manoga ni bururi uyu in fact Gachagua ona agiukari akora bunge njine akora andu mena muthenya mehete wa guthie state house kuruta ruto bururi mugima no anyita kugo ndogiwa ati ni opposition in fact opposition ni ayari manyitite tondu ruhuho rwa bururi ruhana umuthe Gachagua agihitia kana akaronzo nacio the mauge ati ni mekuunga ruto mukono mange makata metha tondu othe manginyitanirio hamwe magitukanio hamwe othe huro Kenya ni a Kenya tondu akenya nio marakarite maina si ungithie civil servant alimu thigari all of them their morale is at all time low no igwa morale andu matara yani mundu ararigwo riu ndurokira kuruta wira niki bia icio the niguo ndinirio for what gatinio bia icio ciothe no anyita kuo nikio ndirako ti horo taru maina tondu Uhuru ari okona opposition ndagire goka mabara yakire mabara thaici weri ona riu no opposition ndikuingihire muno uteti ndukingihire muno shege ginya ona we president maybe ukaga ukarigwa atiriri hai ngoikare wa visi shege ngiharo tondu ni ratangatha haha ri we ku thiini ratangatha riu tu eno ni state house ni gutangatha ratangatha warikia gutangatha uma haria nja riu maki Maina ndoe gutangatha wega Maina ndoe gutangatha wega riu no ukawanjie kwira riu ni ndarimira gutangatha tondu he mundu we kuria ndakora makiregera gukunja ndakoye mundu na hurubaro akigutha hurubaro haria bara Maina ndoe gutangatha wega nike ndagira gutangatha akira gufutwo tondu remenya we president implement your policies hatiri hard opposition merite andu matikari igoti igoti uroya no koyona ringi gukira riria rioyagwo ni mutongoria uria wari ho mbere kugo igoti ni uroya no uroya kwagiriire akwo ni gutinia andu mbia opposition na matirite andu matigatinio no uratinia andu sha no uratinia andu housing na hatiri andu opposition iraingirira no kwira gatigai kumatinia no uraka atia no uratinia bio ciothe uratwarako why you taking all the money nigo gitwire ni opposition maingirira ni opposition mathite makauga morai nyumba ici ni opposition mathite Kenyatta makera andu rauga manase siko mai na makagoma it is the people you are the one who is wrong we no ta gutongoria bururi uria kwagiriire yes koguo thikadi guo gukorwo you know igituka diverted ni uria opposition ireka tondu uri kuroneka atiriri tari gukinyira turakinyanira tari gutengerania you know wabia cousins na nigabia ciakwa wabia kiria guthukia ngira ni gabia empowerment nigetha ngerie at least guthinga mathenya macio maria maroneka ta maroka ni tondu wa gukorwo opposition yukitira hinya muingi muno na riu ucio ni wira opposition Maina ucio ni wira opposition wa ku make sure wa kogagia thirikari anyita ku ugikorwo thirikari ndiremenya yagaga ni hayo tondu opposition no mwake bara yuge bara eno ti gwako yako bara ni kwarwa yaro no gwako ni kwarwa yaro kuo bara eno moke mamikunje auria mararire ira moke mathi nayo wewe president wa igwo gore ukwaje kwa ehe bara ni wakadirakire andu makiri na maitho ni marona Gibakiri he mundu wagio ni Raila ta Gibaki maigira 202 aigira o uguo kwanza rutona ni muhe time muno ni ya Kenya ruto ahetu nginya miaka iri hatari mundu ramuragia kiuria Raila ni akirire mena Gachagua kumaika maundu mao Gibaki aigira wiki igire cia mweri wa mbere augire free primary education akeja ko implement maundu maria ketete maundu maria erire andu gwikinya 2004 ni kwanja gatifa ya banana na icungwa agagio twikinya 2007 ni haro na kahinda kau agagirio na banana na post election violence yo yothe miaka 10 ni stability ya bururi uyu
yanyiteire agagitio go tondu Kibaki ndatindanagirira Yeah. Kibaki athie aigua ndogo nyini mafia kuku akapuza tu akapuza nyini mafia kuku mundu ataranegena Kibaki akagwachana huyo acha acha ongee acha ongee kila mtu anaongea naye kama uduma no riwe andu maria we guku mitandao urenda kuja gucokaniria na andu ne ugirio uracokaniria no we president from the first word dwafati ukoro president we utongoria waku wina kasoro akorwo ni deals cio ciothe atwigwa kwina adani kwina housing kwina sha ciothe inyitanithitio nawe uhoro wa sha maybe na ne kaundu maybe andu makoretwo mena concern nako na ni ndiakuga kana aruta wira mwirori ni wikanira muteithia no hena concerns ya ati nigetha ona ugie na uteithio no ginya urihe mbeca cia mwaka mugima nyo na nyonete andu makenyandikira uguo ni register sha ndi register ni kwaria mano mundu na register ni ndauga ndaka register tondu ni maari wahota gugithii style rege guteithia here agiteithia ni ndiui ni ndirakiuga gima kione marateithio mundu aka mubunge akauga he mutumia urahurire thimu ni ateithio ni sha he mata kwa ateithio ni sha ndona andu makinjira ati sha riu no mwaka urihe mwaka mugima ati ni gwike ate iguteithia maina maundu macio ndingihota gwikira mukonde kana niguo kana andu fulani marerwo tondu ici ni program ciokire rutwa ikora program yari ho njega itagwo NHIF maina ungikora program iraruta wira no ringi ndiraruta wira ungienda kiria wikaga ni ku strengthen ni guhote kuruta wira wega no we wa mieheria yothe uke na program yaku njeru more expensive ikuria bia nyingi igu take time igiga stabilize niguo we ukorwo we he kindu raria ki uraria ndiri-ini yo kugo ruhoro wa shari iona oguo tura understand thikari ona cio gutiri mundu ramenya uria rathambe kana ndirariho mwaka kana ni mweri kana ndirarihira andu moikaine kana urahura MP tondu ni mundu ngiakiwa ati we wagĩa na thina na sha hurira yes no isi na tutigihota ithuothe kuhurira mundu muna kuhota kuhurira mundu fulani thimu ithu ona or even just in a constituency ona andu 10 muthenya umwe ku thimu icaniregia kundira ni ikiri ate ni guhota kuhurira maundu macio it's a system that should be working but it's not working yes Lure, to the new information age. Yes. Just for sure, to the new information age. Yeah. Haria utage tha kana mundu hari utage hitha ma tondu ko ni mahitha ma mo itha ici ni kwina truth nyingi muno tutangiwe but see ejino turi thini wayo ri ira shape utongoria iragaciriria utongoria atia kana no guthukio rathuka ni tukoretwo muno twikirwo gitagwo mediocrity kind of leadership utongoria wa wana ni turakoragwo muno utongoria-ini wa wana riu kiria turi ri ni utongoria ati maina wauga thutino yaku ni dark blue wanyita andu ta igana rimwe ni aira kwirorera ona maitho mao ati ni dark ni dark blue wanyita tena gutiari uguo tene tondu station ginya ciari igiri kana ithatu ri ringi ni KBC na kiri muka mukero umuthi moini akabara kuria mwena wa Kabara Tunju uhoro cio gathirira hau mugigathi mukore gutiakirwo ri ni hanyu no tha ici president athi kuga ni ndaiga andu nyumba housing ndahingura nyumba na andu ni maikara muthenya yogene magathi na thimu kuhura nyumba icio bisha na kurano wiku makora gutire mundu no mutumia umwe oruraga nake o uria wa githii ucio no arahairwo nyumba wanyita andu magakuga gutire nyumba iraheirwo ni maheni tondu they have the digital they have the maundu ma thimu akon ni kuraga na kwari okuo by the way kwari hindi ya moi ri andu maikaragwo mari thagio thuraku kuria Nyayo house ri angi ukaigwa mekiragirwo mai ginya haha ngingo-ini mai mahehu mena barafu ri makiuma ku amatifa mwiri mothe ntagugo kwite ri ni undu gutari na digital kungiari digital tha icio ikie mundu kana riu tuga mai macio atukurithio thuraku maina we ukunye mundu tondu ni deputy chief justice gukunya tu muthigario akingira handu supermarket agikionja tondu ni oyo onaga naga video agikunya mundu uhoro wa kugathira maina wetha ici ha tuikarite nawe uyoga video ukigutha intern okete haruhi uhoro waku ni weka atia uhoro waku ni wathira because you are in a digital information yes everybody na nikiona digital information ni no ri otongoria giginya mabururi ma na njari andu marathitamu ino ona no mararire Biden uhoro wa digital urathitamu ino uinukire tondu ungihota kuhenya andu na propaganda na nikiona ginya tene twaturatira ugatiriri Israeli matifati uko makihutio thaci ni undu wa digital na niega muno matiruaga ni undu wa digital ugakora andu ingi ginya US ri
na nikiona Trump akiuga nginya ni most of the countries ni cikoimwo visa ya guthia US ri ukora andu aingi muno US matuirio ndumaini uria Middle East ejuru arafu acio ni mikora Saddam maigaga nuclear bomb ukora andu aingi nginya US maumite kuri makio kumituire mutikite atia mutuhenetie tondu thimu ni yu ni iratwira na ru CNN na BBC ciratutariria ona ithu no tuhe in fact from the ground. Yes, thank you. Reke turegerere kanya Eric Ragaro gwenda kuga thirikari sorry ru ndari go kuga atia tondu ru kuga broad based Eric Ragaro na nigetha neserwo kidogo karibu sana my brother. Thank you muno na ni ngohoya sorry mohera kwi mundu wothe uratwirorera tha ici wira wakwa ni murito o toria njuga mundu angitwo no nginya witike ni nyuma na murwaru itangitigire kiroko koguo ni njaririe na muthuri ogwitwo Zack Damwe ngucererwo na ni ndacererwo ngithondeka mundu nyuma kaga ni guthaitira moyo riu ndi haha nigetha tuterete hanini na ndakora ka discussion kega muno ka AI. AI ni itumite maundu maingi makoo makimenyeka tha ici tita tene ona nginya uria twathomaga na imagination tha icio no ngithomithia mwana kindu ri ni aguthii ona TV ni ya mucii thiku ici ni taga computer eguthii aingire YouTube arore na ethomithie koguo nginya ndungihenia mundu o toria tukoo twi madagitari twi haria student matigiukaga tukamathiururukia ukamwira ino itagwo pneumonia anjagio no urohitiria kanua mwana ucio ni aramenya mundu uyu ndakoe mugi koguo maundu maya ri matirahithika riu na information digital information ni njega kiria kirekeka ni thirikari irenda gutufundithia system njeru na system nguru nona marenda gutwonia maundu mekagwo na huguo matekagwo riu ri ngukuria angiko igoti ndiriahitukirie tondu ino ya court case igoti rikihitukia tukorwo na kindu gitagwo CCTV thiini wa cero o acirutaga nigetha ki nigetha mundu uria ukomete kuria ahote kurorwo 24 hours tondu mufungo akoragwo psychologically tormented ona mufungo no eurage na kesi icio ciokire ni ndu andu gukwira thiini waruta niki kesi ici cia andu gutumagwo makaingira cero makahura mundu tiria mbere kuhurithia mundu na andu angi matari thigari nigetha we mutikanyitwo nona no ni ndirauga digital information hari ikinyete ona uici wa kura ni uguthira tondu digital information o toria muiretu ungi uranyitirwo haha ni undu wa kuhingura email ikanyitithanio na email yake ya bunge nigetha information yothe murauga na uria wothe murenda bunge mena information yumite ground eni na riu mundu tocio uramunyita niki na arateithia bunge uruti wa wira you know it's very funny ati mundu ucio riu ne kuohwo arohagwo niki so you are not supposed to think o toria gwatuikaga tene ati weciria muno ati Moi no akue already no ukite atia ni treason so guo niguo George ugite koguo na ndungi koguo na Moi angiathuire ona angiathuire kana ayathimure hachio ndugeciria ati ni agukua yari wrong riu guo niguo turekwo guku ati nginya meciria maku ndugecirie kaundu kangeteithia na in fact such information was important thirikari iro kwa kindu ta kiu you get rere will open an information desk in every sector of the government mugatumaga ki na nikio kwari tene tondu tutiare digital ofisi ya thirikari yari na kanyamu ga gwikira marua getagwo gatwi mailbox ati warakara ukandika ugaikia haria what is the difference ya ka mailbox kau na mundu gutuma email direct Eric tukiari horo ye maundu megie turuga twi information age ona tukiari horo digital information isi niki kiratuma andu mateka advantage ya andu aria gita matathomethe kana ta matari ogi for example kiama kia ODM githirikari ni tirekio thini wa thirikari kiama kia ODM githirikari not kiu ni kiama not andu a ODM ni ndi wa ODM itakire thirikari ne ai ona ndire na ndinge ko ndonire wanga uria ranegenete ni tondu you know there are some things maybe matareke ko uria maybe mwena wa opposition ogieciririe tutige tuthake miarie ona nigetha utwire uhoro wayo what do you think about it ni tondu he maundu maingi marathie na mbere mataroneka memega
No, the boss is silent, Raila Odinga. Ndiamenya kana kindu arekirwo kana. Okay, I don't know. Na aria mekuo maroiga atiriri, we are here to stay. Tatahemiaria Raimoni na nigetha Eric Demuneka. We had just come from Homa Bay. Adui said it here. We had a wonderful function. Very successful Madaraka Day. It did not take 4 days. Did not take 5 days before a young man from Homa Bay by the name of Albert Ojwang found himself in the hands of rogue police who ended up murdering him. What do we call that? From Homa Bay. We had just come from Homa Bay. This young man, also now from Homa Bay, suffering in the hands of rogue police. And what I'd like to say has already been said. We want justice expedited. We don't want it by word. And we have seen people being taken, being arrested, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book and must be brought to justice. This must happen. And this we will say, I am sure, even the President of the Republic of Kenya has said the same thing. Ijana dikuwa Eric Lagaro, Deda Magis, tatahora dumeni miario ya mudu edrikali na opposition. So, you know, it is like, you can opposition edrikali ka edrikali na opposition. You know, tatahora miario. Ona gathaki menete arauga. What do you mean? Buthikiriria ringi. Athaki menete arauga. Auga atiriri. Ati kwikorwo atia marari Madaraka Day Homa Bay. Thutha thikũ ithano ri na president aramukirwo wega muno ni andu marakoma kiharo ndu wa president na thutha thikũ inya ithano ri mwanake umite Homa Bay ni oywo akoragwo akoria atiriri, what do you call that? Ona ithu kimurigu, what do you call that? Agacoka kuga atiriri, agacoka agechanganya kwa atiriri, we want justice to be expedited. Aturenda justice ikike na ihenya eko na turamenya na tumenye niki yekikire nurera who are you telling tondu ugo thirikari-ini uracoka wireu tell the president tondu thirikari-ini you can call the president mundu uria of interest haha ri tutige na horo ati no bururi wa Kenya maino koragwo na 3 words cikoragwo very important order from above nona order from above maite macio matatu macio nginya no makurage we maina andu moke ha mauge twero tukuoe no andu kwetro ritwa order from above mwanake uria agirwo Homa Bay agirwo na maitwa macio matatu ntu akugira order from above niguo atworo ekirwo Central Police ona emuhure nginya angi makiuga thigari ngikiwa ni ciaregete cietekeire ciaigwa ni order from above. Who is above? Leo above we hori. No. Okay. He muthenya ai. Mutire ngano cia marimu. Okay. He muthenya Murkomen athiete kwa uruguru. Thirikari iro hituku. Maaragio kiuria atiriri. Mundu uyu ria mbembe no. Makauga uyu ria mbembe Murkomen tuwe we ni umoi. Ucio ria mbembe thina ni ucio. Thaisi ri ucio order from above no. Reke gwire, Wanga is not honest. Okay. The same Wanga re. Riria MP oragirwo re. My friend, what happened in 24 hours? Because it was an MP from Homa Bay. And we were supposed to go to Homa Bay. And we had to clear Homa Bay negetha tukorona na thigũkũ njega. We had to do everything possible. Adocio manyitirwo na ndagĩka. Na story yathirire. The same Wanga cried like a baby. Uonaga TV ne. Why can't she cry now? Well, that's not blood. Kaneo nedo. Ni rangi wa kwandika, rangi wa kwandika karamu ine. Wanga re thirikari ne as a governor. She can do a press conference. Has she done a press conference as a governor from where this guy come from? Nekete presa asa. ODM
as ODM. This guy come from their region. Has ODM as a party done a press conference against extrajudicial killing and especially killing ya kigethebata giki? Because this is not a normal killing. This is now I can't even give it a name. Eno tikiurago ya kawaida. Has ODM done a press conference? Of course DCP have done. Wiper has done. Yes. But has ODM done? The biggest political party right now, it's not even UD, it's ODM. Has always been ODM for quite some time. It cannot be quiet. I'm a make a press conference. Those two small party that even started 2 weeks ago. Makideteneki. Wamenyamaza sababu wameshiba. Mena idio kanua. Yes, very much. Badi is quiet. This guy come from Badi's place, Homa Bay. Governor is quiet. Niranyita. Yes. Etagwate owasi haya. Minister wa petroleum. Wandai is quiet. Why are they quiet? And then Hemudu kadikira, Hemudu adekirira is a press conference. Kiria ate Raila ameandika note. Ukisome kitu ilikuwa inaudhi. Why? There was a word that was used. We don't know. Raila has never used those words. The Raila I know, I've known for 20 years, from 202. He cannot write, we don't know. That is not Raila. Angalia press conference ya Raila uone, though he didn't read it, but alituma, because he's not around in the country, but alituma, we don't know. Raila writes, we don't know. Whoever wrote that thing, aende akafanya kitu inaitwa address, vile mtu andika address, to address the public. The word we don't know has never been part of how you address a political public. You cannot say I don't know. You also do is know something. So that which he knows is how escapism. So now the president comes and makes a call to Mzee. And now the president cools Mzee's heart. How? How? No, issue is not Mzee. I'm actually looking at the president calling Mzee. And now Mzee says the president called me. Which is okay. Mzee is fine. But how did the president come to call this guy? Of course, the president can call anyone. But direct. And even the case itself, yes. Ditomono. The president called him as President of Kenya or as William Ruto. Those are the two questions. If it is the President of Kenya, then we've had so many other extrajudicial killings that the president have never called. Then the president should take a call and call others. Tunaanza na ule kijana wa kwanza wa maandamano tarehe 25 June mpaka wa leo achukue hizo simu. If it is the president of Kenya. But what you cannot have at you calling a Homa Bay a person and you don't call someone from Kirinyaga who lost the kid. Reason is you're looking for votes in Homa Bay. Is that right? No, Nita. If we called as William Ruto, fine. But as a president, then call others also. Yes. They're all the same. Oh, they all of them. All the same. To make the matter worse, maybe Majuis, I'm the CEO of this company. I'm in charge. Yama udomoremo the Madiana Bradino wake. Wakabu nino. No guy won walk out ro sati ga ko hore adimu. Sege. Ego no ataro sati sorry mo. Ke ma meri. Nyita ma ukagure sati. Kuka ikobo. No hede yo erikire. Aramire hatare kirato kemwe. What am I supposed to do? Gui oya twaji maina. Ate ngithua ndongoria. Ici ngiciothe itikinyagira nyeki. Maina ria twari na Gen Z ri. President mĩario yake oka kwariria bururi yagire kindu gitagwo fatherly love and understanding. Tondure gutu hanini weshege. Hena rugano ndirekite Jumamothi. No, Sunday.
iguru rigi mutumia woragirwo kana ndikande baba dogo na president akimuhurira thimu akimwita na ritwa akimwira ni ngugwetha twarie ni njui maundu maria uragerera ti mahuthu and that woman aroiga atiri ni kuma muthenya ucio ndiro na president kana anyone ona mieri ndeirwo tukwaria tutire twaria koguo it is not the first time no netiri ni ngugwita twari to ni uragirwo kana kari kanini muno ngano icio theri cikoragwo you know let me tell you Maina you cannot fake humanity if you don't have it Maina ndungiuma haha nja wauma nja atĩ rĩu no makora nginya andũ toĩ andũ mena gĩko andũ kĩ ũkamagethia ũũ ũkamagethia ũũ ũkiuma mũrango ũkorwo ũriganĩirwo tondũ ũkũmagethia ũguo nĩ ũndũ wa kamera harĩa hatarĩ na kamera ona iteke nĩ ũkũmũgũtha ikaia moko nĩkĩrora kũnyitanyita yo yuma kamera-inĩ president ekaga maũndũ maya nĩ ũndũ wa optics akorwo agĩthaka na optics nĩ mũronire ũrĩa ndĩrekire nĩ ndĩrari na mũthuri ndamũne milioni igĩrĩ nĩ muona nĩ akena no wanyina no njĩre president William Ruto his government is jinxed gĩthũngũ he kĩndũ gĩtagwo jinxed yani kĩũndũ ta kĩũrogi kĩragũbuata thutha atĩ weka ũndũ kaũndũ kamwe gagoka gakaharagania president yathi Gĩthumo akona ihinda rĩega mũno kũrĩa Siaya na Gĩthumo na Gĩthumo akiuga nĩ kũrĩkĩrĩria kĩratũ ahũrwo na kĩratũ athiĩ Madaraka kũrĩa Homa Bay andũ makoma kĩharo mauga two term thikũ inya itinathira order from above moraga mũndũ wa Homa Bay ũhoro ũcio wothe ka ningĩ weka atĩa ningĩ wathira hatirĩ ũndũ ekaga thutha wa thikũ inya tũinya ũkaga gũkanjwo na mwago ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩu wa thirikari ya ũrũmwe rĩ tondũ ici kwĩna mwago ũyũ rĩ kayo wĩkũ na nĩ andũ a Nyanza korona wa kwĩrema marakarĩte kũrakara ndi ũmwe wao marakarĩte ndi ũmwe wao makoria kuma rĩrĩa andũ a Nyanza manjirie gũkua 2007 tondũ makuire aingĩ ayũkwa aitũ aingĩ nĩ marĩhirwo aingĩ moragia andũ a Nyanza Raila we wauga andũ marĩhwo no rĩrĩa wathire ũkĩthĩnia na Gĩbakĩ gũtirĩ mũndũ wa Nyanza warĩhirwo nake naguo Uhuru aingĩra wakona demonstration baby pendo akua nake 13 yarĩ 2013 yarĩ andũ igana rĩa kĩndũ 2017 yarĩ andũ 56 ngwĩciria ĩno ya juzi ĩrarĩ anga andũ kĩndũ 50 something also ageithania ũhoro ũcio weka atĩa andũ acio othe rĩu he ũngĩwĩragwo ndĩroraga andũ magĩtrend ya kũrĩa ruo Nyanza mũndũ atindaga na matunda gũkũ ũrĩa arwara rĩ akĩaga gũthondekwo nĩ Kiwete akomire Kenyatta mũndũ wekĩraga macungwa nginya ngingo gũkũ ĩgakorwo ĩtarĩ chain ya macungwa nĩ ũmuona bas Raila ndakoragwo na rũu Raila na mũngĩthi mũrago Homa Bay mabata ageithanie we ayo DC arenda niĩ no menda Eric nĩ oĩ ndathure nginya Raila 2017 ndarĩ mũnini Maina ũguo andũ manjethera 2022 ndekĩra Raila campaign piu no thaa ici Raila ona angĩrũgama maita ngiri nĩ ningĩ mũndi campaign tondũ you know let me tell you to whom much is given Biblia yuwete to whom much is given much is expected Maina thaa ici nĩguo wĩna chance ku make sure nĩ warĩkia legacy yaku wega onakorwo ndũkarũgama president kana nĩ ũkarũgama Maina haha nĩ hora irangĩra ugire nĩ tũrandĩkanĩire mkataba ũrĩa Sifuna araugire na nĩkĩo Eric nĩ augire wega mũno nĩ ODM party no ti andũ a ODM tondũ Sifuna arathire arauga niĩ ndetha memorandum ĩrĩa twandĩkanĩire na UDA ndamĩaga tondũ twandĩkanĩire number 1 gũtirĩ abduction na gũtirĩ andũ kũragwo na tondũ nĩ moraga niĩ ndĩ secretary general wa ODM niĩ ndeherera mkataba ũrĩkũ Raila ĩyo nĩyo time angĩroire auge nĩ twandĩkanĩire maũndũ maya na tondũ nĩ ma happen niĩ na inyuĩ twanjia gwĩthamba no moko ndirĩ haha no ndangiuga ciugo icio Eric auga atĩ Eric Raila ndarauga I don't know but for the first time tondũ irio cihũrĩte kanua I don't know by the karwa karore uthome it's very annoying no agathomire ndagathomire first akanjia wega the second paragraph we don't know what happened yes ndathomire ngiuga Raila amenya nginya kura ciarirwo no yo ndaramenya tuthomaga body language ya Raila na ndutumionagira haraihu iyo ti body language ya theory ya njũĩ wiko mwago wa BBG munene kari at the expense ya andũ arĩa angĩ kana ni
angĩkorwo twaingĩra thirikari-inĩ Maina, niĩ Eric Ragaro ndigĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nja angĩkorwo nĩ thirikari real true. Angĩkorwo 2002 the student one of the student kĩrĩa a university ngĩanjia campaign yakwa Airũngũ Kang'ata nao no ndakũhe story ĩyo twarĩ o nao makĩoywo Kanjũra Kĩharũ na acio angĩ. Twoka 207 handshake yoka rĩ ndĩnja, 13 ndĩnja, 17 ndĩnja, 22 ndĩnja. You ask yourself, no Raila agĩũka Ruiru rĩ hũragĩrwo tene, kesho tunakuja Ruiru panga maneno moke mafange. I'll not do that nonsense again. Moke mefange. I'm not party to this. It is not helping anyone. Onani ndena kiria ingenda gwikira muingi. You mean you are not consulted? Mutia consult ro? O consult thirikari igithii. Yeah. No consultaga mundu. But ne consultagwo riria kurokwo Ruiru campaign na ne heagwo wira wa gubanga ngathie Githurai ngaikara haria ha jeci uyu niwe Githurai he handu etagwo bunge parliament ya Githurai akuhi na ruwi wakora na athuri hau kamera mathereria iguku na ngaikara nao kero mwanake guku nituguthondeka tina thina reke muthe oke hindo ici muthe okite wega hindi ya kunyitana na Jubilee twoya nginya imwana ingi metagwo Azangi magioka mwena witu unajua Azangi tukiruta wira mwega muno wanyita hidio ne consultagwo ria twathia kwa Uhuru kuroria gucinitwo ndahuriirwo thaa 8 nitukite ngihinga maria ndekaga ngithie no riria andu maraheo itire di consultagwo njuragia kaitare muthomu wa guikarira ite icio niki badi ni muthomu kuongira niki kiu areka hau itangika wadai ni uria areka uria itangika na aciangi niki mundu wa Mount Kenya matiheagwo iteithia mwena umwe tondu nie nditara mundu wa Mount Kenya ni agiagioke ni agoka ni ethe andu aria makamurehe 2027 agiko ni akirugama but ni hau ndikiriho na iyo niyo riu muungano uri uroiga ati BBG nie ndi member wa ODM even now no igwa no ndi member wa BBG that I can tell you no 2027 yakinya nitukona uria ugathie tondu nie gite no nginya ndiyethere tondu riu gia kuheo gitikiriho no nginya no ethe gite giake tareke turikie na riu kiuria ni giki na ngwenda kuria thirikari mundu angiandika kindu Facebook-ini ri iyo ikoragwo criminal case kana civil na civil ri mundu ucio wagirwo kumwika atia wagirwo kumuhurira thimu umwire uke mahali fulani wandikithie statement tondu wi muthitange mundu ucio ri ndwagirwo nginya kumuikia thiini tondu ni civil umurare ha cash bail noka nitugakuhe date ya ki ya igoti but Rangati ni step aside Rangati ara step aside kana ara step down step aside step down ni kuga atia negutigaira step aside ne kweheria hanini areheria hanini agithie ku uthuthuria wiko no wathire kunegena no wandikithie OB ne murume koguo ri chaini eno ya kurago kwa mundu uyu kumirire ku riu ucio ni wa go step aside kana go step down riu ni akirehwo riu ni wakimunyita wa munyitira ki one iyo ni against the law ino ni civil case two ni mwake muhura ni undu wa civil case mwa muhura ni mwa muraga ni undu wa civil case ini kituraria mani Kenya ino kari Kenya yao abonyitirire tondu nigetha Eric arihire ndagika icio cerero ri taguo horo baina mora kio cioragirwo ni kindu gitagwo defamation kana kindu gitagwo publication ngire andu horo wa watho hanini publication kana defamation ri ni kwaria miario iria ingituma mundu he mundu uria ungi mundu uria a reasonable person uria roete mundu ucio na gitio githie aje kumunyarara iyo ni etagwo publication
publication ikoragwo cigire ni kuri kindu gitagwo rebel na slander. Rebel ni ria wandika teno randikite na slander ni ria ndakuruma. No rebel ikoragwo actionable per se, meaning igua maina ni maina ndoe gutangatha iyo no itume onyararwo ni aria makwiragira no iyo no itume ono tonanitie kiria wate ndwaro igoti-ini na ngurihe mbio no tonanitie no ino slander it's not actionable per se na ni civil case. Kenya mabũrũri mangĩ rebel ikoragwo criminal, no Kenya slander na rebel both are civil case, meaning that uria order from above ragatiri agira institute a proceeding in parliament against a civil case publication auge ni afatie kurihwo ni athukiria ritwa KKK uyu etwo ni igoti na borithi tondu it is not against the state. A criminal case in most cases it's against the state. Ino rari a civil case no ri oirwo ta a criminal ayukaga ikio jera ta criminal akibuko ta criminal na akirawo ta criminal. So we have a direct cause rohe kidu itagwo direct causation niki giatuma mundu arutwo kuria direct causation yari aerial dragat na afatie kuinuka. Thank you na kunekeda kwa ne stepping aside kana resignation ni sake ndiratetarĩa na andũ aya ndauga sorry rege na ndamwira bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũrĩ ogĩ kai next time turore ikuria turathurana kai tutigateo tutirarira ringi ino menya mwaka wa mbere twambia na kiriro wa keri wa gatatu ru no turarira wa kana wa gatano tugathie ta twikirite ngunia nginya nguo tutire ni kunoga njukanago murenda ate andu aya na mwirage andu itu ni njaruo itu ya ruiro kuo mamithurage ona agikuyu Raila ni anyumire ikire andu kiria eruka mano uru Nyasaye mundu gwithu thank you Ngai aromurathima thank you Nyasaye mundu gwithu thank you kauge andu age kuhitithia gama cia mara ni tondu wa maire macene Eric thank you shikara juice rio ritietagirira muthamaki no mbere twakianjia muthenya no muco wa uyu ni no ngwerithirie hotani mwathani agutongorie ukiumagara kumatha arotuma wone urorima gukumia aroguikaria nawe uroge na ngoro ya kumwenda muno na kumuiguaga muthenya wa kirathimo tuonane muthenya ungi kwa hinya wa nyene njitagwo Maina Kiwa Mucera mbere ya mutae mere mawathani ndo mwangi nake Maina ne akuma kaunti ya Itanga Ngai njega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bũrũri wa Kenya ukinyita itemi rinene harĩ ũtonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kĩo hatarĩ kũrora riũa haha niho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia